Thibitari-inĩ wa Kĩrũgũ ya General County-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gwakĩtwo station ya mbere ya gũthũrima na kũrigita cancer county-inĩ ĩno, kũrĩa arwaru maumĩte county-inĩ ya Kirinyaga marĩthũrimagwo na makarigitwo mũrimũ ũyũ. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, station ĩno yakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ, kũrĩa macini irĩkĩtie kũrehwo, muoroto mũnene ũrĩ wa kũguna mũingĩ wa county ya Kirinyaga gũtigĩrĩra nĩ mathimwo mũrimũ ũyũ tene na wakũrĩkana mũndũ akambĩrĩria ũrigitani. Rita rĩmwe kwa mwaka gwĩkwo cervical testing, cancer screening, na nĩ twarehe center haha no gũka ũgatestwo nĩguo tũka make sure atĩ mũrimũ ũcio okorwo nĩ ũgũkũnyita ũkuonekana ũtathiĩte mũno, nĩ ũndũ ũngĩũka ũthiĩte mũno ningĩ no ũkorwo na hinya wa gũkorwo nĩ ũkũheo treatment. Kamotho Waiganjo atarĩirie atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ho nĩ arũme kwaga kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ wa cancer ya mũthiori, rĩu makĩũria kwĩyumagĩria rita rĩmwe o mwaka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Africa Cancer Foundation, ũrĩa nowe mũtumia wa gavana wa Kisumu Dorothy Nyong'o. Andũ moke marorwo, okorwo wĩ mũndũrũme na nũkinyĩtie mĩaka 40, mũrerwo no mwaka mũkorwo nĩ mũrarorwo at least once a year uhoro wa prostate cancer. Nyodo ĩngĩnyitwo tene no itreatwo. Over 42,000 new cases every year, over 27,000 deaths. And many of these deaths are preventable. And so for us as the national government, we really want to emphasize on cancer prevention through screening. Arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ wa cancer kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, amwe ao kũregwo nĩ family ciao kumana na mũrimũ ũyũ. Challenges iria tũgeraga nĩ stigma, nĩ ũrendwo ũrĩe wega, ndũrĩ na mbeca cia kũrĩa wega, kwĩna ndawa wandĩkagĩrwo, ndawa icio ciĩna goro mũno, koguo nĩkĩo tũroria ko nĩ tũreherwo ndawa hakuhĩ na ikorwo ciĩna raithi. After 7 years of treatment, gaina cokira kindathima na twana, koguo nĩ kuonania cancer ũngĩrũmĩrĩra ũrĩa wĩrĩtwe no rũmĩrĩre mataro nĩ ũkũbona no kinyũkio na ikinya rĩu rĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, Gavana Waigũrũ nĩ ahithũrĩtie atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro cia arigitani arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra ũrigitani nĩ wathiĩ wega na mbere. Handũ-inĩ ha station ya Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Request the International Cancer Institute also